Kambuni ĩno ĩna mĩtũngi ya ngasi ya kũruga ya kambuni 29 ĩrĩa makoretwo makĩihũria ngasi yao na kũmĩendia matarĩ na rũtha kuma kũrĩ kambuni nyene mĩtũngi ĩyo. Rũthingo rwa kambuni ĩno rwakĩtwo igũrũ biũ nĩguo kũrigĩrĩria ehĩtũkĩri kuona biacara ĩrĩa ĩrutagĩrwo wĩra kuo thĩiniĩ. Product iria ciĩ gũkũ rĩ, we call them substandard. The standard is not clear. Matirĩ na watho, ciĩtagwo counterfeit. Kambuni ĩno ĩna macini nyingĩ o hamwe na ngari cia gũtwara mĩtũngi ĩno matuka-inĩ, no matirĩ na marũa ma kũmetĩkĩria kwĩingĩrania na wonjoria ũcio. Matirĩ na marũa ma Energy Regulatory Commission, matirĩ na marũa ma KEBS ma kuga nĩ ira meet the standard required. Matirĩ, nĩ maunĩte watho wa anti counterfeit, nginya watho, mawatho ma igoti ma kũrĩha igoti. Arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo nĩ mahotete gwĩthara rĩrĩa ũtuĩria wa thũgũrĩ ĩyo wambĩkĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.